as many as are of that opinion, can you say aye? Murugamo wa ngwatanĩro ya NASA wa kwihitithia mũtongoria wao Raila Odinga na munini wake Kalonzo Musyoka ndũgũcenjagia watĩra ona thengia wa baruthi wa Amerika gũkũ bururi-ini Robert Godec kunanira njung'wa na atongoria a NASA bunge-ini cieri harĩ igeria rĩake rĩa kwenda mororohie murugamo wao na mahĩmbĩrie Miario gatagatĩ-inĩ kao na kĩama kĩa Jubilee. Now what we need to do, kwa sababu tulisema ya kwamba kamati itaundwa. Akiaria thutha wa mũcemanio ũcio, mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge ya bũrũri John Mbadi nĩahinyĩrĩirie akiuga atĩ mũrugamo wao ũgacenjia wona kĩama kĩa Jubilee gĩetĩkĩra marĩrĩrie maundu matano marĩa NASA yendekithitie mamwe mamo marĩ mĩtabanĩrie ya ithurano, mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa igoti o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya. Issue number 1 is electoral justice, which some people have added includes electoral reforms. I am careful in using the word electoral reforms because I think it has been overused and misused. To me, it is fortifying electoral reforms because we had started electoral reforms. Somehow, someone is stalling that electoral reforms on the way. So, instead of just talking vaguely about electoral reforms, we need to say we are interested in fortifying electoral reforms and ensuring that there will be electoral justice. Number 2, we have put forward the issue of protecting judiciary because we think after 1st of September, judiciary has received a beating which has affected the competence, the independence, and the objectivity of that institution as a whole in its entirety. Miario ĩrĩa nyitirwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge ya Senate Moses Wetangula uria augire no mũhaka mendekithia mao magwĩkwo kwa ũgarũrũku honge-inĩ itiganĩte mambe mahingio. With the continuing interference from NIS will not be fair. Can we sit down and agree to some reforms and say where and how did things happen to make the Supreme Court arrive at the ruling they did? Nobody was interested. So as far as we are concerned as NASA, there were no elections on 26th of October. We still want to have elections. But that notwithstanding, any elections in the same circumstances are likely to yield the same convoluted results. Ota mũtugo nĩ mathire na mbere na rĩtana rĩa gũkĩhĩtithia Odinga mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. AG has a responsibility. Instead of calling the media and addressing us on what is treason, and he has added some terminology, high treason and low treason, before he says all those things, I think he needs to first tell us, advise the government properly. Muthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kakamega, Odinga nĩ arereire arũmĩrĩri ake atĩ matigũcoka na thutha na no mũhaka akĩhĩtithio akiuga nĩ eharĩirie na kĩrĩa gĩkamũtũnga. Now what we need to do, kwa sababu tulisema ya kwamba kamati itaundwa. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.